borwe tagwo mudara fine get migia ku jesu kokwa ne konyitithania na kunyitithania na munyu birwe boru thakarwa Anastasia ne gatho muno mudugo to estanga ngauka gabi mitambo ino kuga gwetrina Anastasia wangari muno gatho muno ni wageithi muno ni estanga nga ne gatho muno kagumu Josh singer all the way kuma mwena wa falisho ukauga ne wake ni ni bwini wa Anastasia ona video yake ukakiuga ne jaga asanti sana mudugo to favor da Pauline kuma mwena wa Ebu asanti ukauga give game mugeni witu wa muthenya wa umuthi no koria DJ Rangers aguthekere rwimbo rwa blessed sisters please no kaiga woi wo ni ugothakirwo mundu wa nyumba tikana woi nyinge mwena wa team Shangarara ririkana direct twa muthenya wa umuthi turakiaririe uhoro wigie gutuma ndugo kana hi ne kwagirire a Cristiano gutuma ndugo kuhatukira mitambo ya kire uta Facebook mudugo to Robert Kibugo ugakiuga gutire handu mundu atangiuma ucio ni woni waku kagumu Joseph Singo kauga Asha ino ni njira itari njega ni mundu ni ethenjira ingi asanti sana GN Wanjiru unaenda kuona mutambo-ini ngai no wano okay dinaita ndumiriri yaku mose wa senior ukauga ti uru gutuma ndu no ni kuringanaga ni na njira iriku Betty Jakai David ukauga kuihuire mikora ya maheni fiu mwe ni kana thini wa mitambo ya kire ucio no imwe cio ndumiriri cia kuirwa thina mbere gukorwo gukenya ndikira Anastasia hihi niki gitumaga wine we winaga niki ni nyinaga tondu ni undu cio we thini wakwa na ni ngona witikio fiu ati kuina ni kuhunjia ria keri riu ngona atiriri ni ngeina ndumiririo ni ani ni ndumiriri ngai arekira thini wakwa na ni aratuma ngoro ati ona ni ni ndirahunjia tondu tariu rwimbo ru he rwimbo nyinaga muno rwiragwo rukoyerwa atiriri ngumuinira thaa ici ndina hinya tondu riri kwi mundu hinya wake ararurutithia wira uria gutagiriire na ruru ni ruru ruria kuruwe kaine muno rutagwo Miriam Miriam kumwe ruri na hinya na ndirwa ndaga guthaka machine ni noni tuguthaka rungi no ni tukuruthondeka na nikio turaga muni kaige kaige ukire harwe borwa ku ukarehe MP4720 niguo ona kuhuthia wira ni munyure ko inspire ga hihi agatagatika aini anye bosha ge kuyo kana anye bosha kogosha mwathani nyimbo ine cia kogosha ngai mwe ni uria jiguaga ndu kuria uria ugucagiriria mundu ona ngitigwa ni maina uria kuoyaga no he uria ujoyaga ona deho ni ana the late Anastasia Karanja uini wake no ari wa gwitugutania muno kunyihiria ngai muno na ni nyendete undu ucio wa muini ure ini ginya feeling is yake iramona ni enyi chirwe boy siraigo ugwara iga rwimbo ni gware kana na kiria ona utari twaraigwa arauga uhoro wigi kwenyihia rwimbo rungikirwo eke oguo ni ukona arauga uhoro wigi kwenyihia ngai ni twaririo atumia na airetu aria mena kiheo tawe kia wini ni mundu ni arariguo ndina mucie ndina ciana ndina muthuri ndina wira ndina wini ndina utungata akare muringi ni ku balance maundu macio mothe kumaigana ni rĩngĩ mwena wa wini ũgathiĩ igũrũ ũgakĩra maũndũ marĩa mangĩ ũngĩtara atumia na airĩtu arĩa marĩ thĩinĩ wa wini atĩa ona mwĩni oro wothe ũreyũkĩrĩria niĩ ũrĩa ingĩmera no atĩ mũndũ agerie yani ũkĩenda maũndũ macio mothe makorwo magĩtwarana ũngai ũkorwo wĩ mũingĩ tondũ ũngai watuĩka mũingĩ ona gũtuĩka thikũ ici andũ megaga atĩ watuĩka na ũngai mũingĩ nĩ watuĩka bala you know wahonoka muno no uti uhoro wa kuhonoka muno ni kumathia ngai fi ni kumathia ngai fi no njira cia ngai cinge maundu ma ngai maingihe koguo ri maundu ma ngai maingiha ri oko wina mucii ni ugutuika mwihoke nona oko wina ciana ni ugu ciana icio ni ikuona kweri uyu ni mamu witu no okoro ngai ndukuingiha maundu mathe ni mo makuingiha tondu ngikara utari na ngai muingi na mathe maingi no ndukikara we empty kuguo ngai ungiingiha thiini waku maundu macio mothe no kona mabiacara maigana ithu turi aciari turi andu a biacara turi ki turi aruti a wira no macio mothe ni undu wa kuhotithio ni ngai ni undu wa kuhotithio ni roho wa ngai ni kuhotithagia kuiganania na tumenye ati utungata wabagia na family wabagia na mucii tombe tutiga gutwara utongori utungata kanithaini na kuria kungi no mucii watiga gwikurwaru na watiga kwina thina no tondu we mwini ri we ndurenda kuririka na mucii waku ni ngatho muno muthenya wa muthe Anastasia takamwira nguri kyuria kya mucio turikiririe turaria uhoro wigie mbegu njithi na tombe ujithi mitambo ya kiriu uri andu macemanagia thini wa social media thini wa Facebook thini wa Twitter
magacemania kou you know magatuika rata no urata ucio ugakiruka mukambia kumenyana ukahora ona mukambia gucemania ona kana ngamwanake ucio ni mwega angamiji miji ona nganohiki riu hena mwiretu uracemania na mwanake tucio na gukumwena wa kisi na kiria kiracungeirie macemania ati andi kureku irwo na mwanake rakorwa kiuga niwe wagirire mwiretu ucio ngero na mwiretu akiuragu woni waku ni dikia no ndo cio imwe gona hanini ora maundu maya maumite matiuta mandu mandu ati ni o digital ni maundu macio ri ni mega yes no uhoro wigie ri ukukorwa ati urenda mundu through njira iyo ri ni dikia na njira iyo injega tondu riri ona tariu he muini ungi wainire nyimbo ici cia gutana na kauga atiriri ati oragia muiretu through social media icio onya muiretu atumite bica ya mwari non è un buon idea, ma non è una cosa che si può fare. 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 Non è una cosa che si può no oro wigie tamuci kana kurani oguo ucio ni undu agirio ni kumenyererwo tondu ti undu ati ugucoka uke wa ndagika igiri no ni undu ugukorwo wi wa mari wa miaka yothe ungihitania uthi ugwire undu to ucio ri na meragwo megoiteka matire moi matire moi tariu no uthie okorwo ni mwanake andikira muiretu uguo ati no, ma io non ho una bisha. No, io non ho una bisha. Io non ho una bisha. Io non ho una bisha. Io bisha. Io non ho una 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 bisha. Io non ho Io ho visto che è un'altra cosa. Yes, todo kena 16 years. Yes, yene kaini. Agesho, nie gesho ka kumira one, iya ni mam. Iko hatari. Iko hatari. Thank you muno Anwar Oresu kajira bi mitamboine. Ugatuma woni waku kauga woni waku abeti wa macharia mwina DJ Ranjos ni ate adone mara fake maudu muno thini wa social media ukauga ni wega gweka due diligence ukauga todo gaina kendari kodo atangigerera akuhe mutumia kana muthuri no utwirio bara ginyo wa mwedwa na mwedani ni urafatarania hashtag my two cents. Thank you muno ni woni waku kongo mwge kuyo kaunga it's working for those who knows what they are up to ni urato mkila we middle east. Thank you wili wajari kaunga hau hawe doa social media no jugeti uru tondo gotile kodo ere meda ine matagio na nile fatani matuilie kana niwe doa ama na mahoe gai muno Davy Muronyo kaunga online dating for Christians gugati wega adu ahono kuko date through online no ukoro we muhono ku but osio uge ora kwenda timu hono ku odate kemari mari kana kemara mari ucio ni woni waku tukinikiriria kioneke giku kinene thini wa we ni nikiriku uratanya gukinya ku tweterere ki miaka 3 miaka 5 yukite kuma kuri Anastasia miaka tamindire siria ta miaka 3 ne guka na ringi ndira hupo na miaka ta yo ndi gukinya tondu ndiretekia ngai we muoyo amen ngai uria waheanaga ndumiriri ndatigite kuheana ndumiriri nginya thaici ngai uria waheanaga
nyimbo ciena ritu nyimbo ciena hinya datigete nginya thaici ona rocio ndagakorwa tigete ku ndiramwi hokati ona ta thaici ndina rwimbo ndirenda kuina ndireciria igikinya next year January nikukona rwimbo rungi album kiria ya keri kugo ndireciria ati miaka ngiguka ngai ni aguthi na mbere na kuhe gwitikirika kuhe ritwa na kuhe ndumiriri na gutuma ndumiriri yo ikinyire andu aingi umuthi gakorwa ikinyire andu 10 ucia andu 15 okiado 20 muthenyo cio nginya haria ngai yako amen umuthi ngai ngigutumira muraika okia kurie Anastasia kuhatukira rwimbo rwaku ri ukwenda ngwikire atia ungicokeria muraika ngikimuhoya ndingimwira ngwenda gwitikirika amen gwitikirika tu tondu no ngona rwimbo ruthaka no ngona rwimbo rwega no utari na gwitikirika ona no uheo show na uperform kundu kwiigweta no ni undu wakwaga gwitikirika ukiuma hau ukaga guteithika nake ngai witu arokuhingiria meriria maku magwitikireka to Kenya ona nja wa mihaka ya bururi wa Kenya riu reke tumenye nyimbo ciaku cikuria cireka na ciithiini wa YouTube na nduka-ini kuria mundu angicikora na namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ngienda gukuhura njeki gugikia mbere kumenya marito maku mothe ka mpesa kiria Anyway, ada kumenya ona ndi ningi umu encourage na umwarie ni wega uture maundu macio mothe ri. Okay, ungienda kuona nyimbo ciakwa kana gucikinyira thaici ndi YouTube ndi Mdudo na ningi ndi nacio nie mwenyewe ndi nacio kanitha-ini kanti cia kanitha kuria thomaga na ndunae kaida ku kukinyia ndumiriri andu ya kanitha koguo no ku hau no tugukinya na riu ningi ri no heane nginya namba yakwa ya thimu 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916 0720 916
kwenda kumugaithia muno ari mukuruini na ciana cito ciothe rusemukami to ni joni ni ndorete ugeithike wi mukuruini na ciana cito ciothe wa nguijo kila mweri wa moyo migwetwa na twito ruse ciroga kwa na nyambura ugeithike andu akeyemu othe hari ari othe itura riakwa hari aturutagira wira hari akenda istani atumio othe hari arugongo biashara ini hari handuka inyothe mugeithike ara tuikaraga nao mugeithike mugeithike ciothe wageithiana acio othe wageithia riria iga jumura oye he kanitha Jesus wina ngai arata akwa Jesus ndugata ya ngai Pastor Edward Mwai na ndugata ciothe cia Jesus wina ni mawe amanyi ni uguo ni mageithike muno matha maithu manya na ni mageithio muno ni director waku wa video Joseph Muiruri akadire mitabu ni yakugeithia muno na mundu gwetu director Joseph Muiruri umefanya kazi poa bashoka kuri akwanyu ndukigeithanie muno rungu he kanyaga ukoro gwituindira ni ngatho muno Muiruri ni unyitaniri waku na ndumiriri nyingi muno wakoro ukinyandikira riu kanyaga kahare kindikanegirie mundu gwetu Anastasia ni getha akoro agituindira Azudo sho DJ Ranjos ni ego tunegrie mutukanio wanyebo tumukire ndumiriri cio wothiria ne kigira bega thamu waja an Valorence ni ego korwa kigira na mutaburuko wa muhoro tugucokeria thutho wa mutaburuko tuthie na mbere na gucangara ni Beatrice Wangeshi wa Masharia aka Keshi aka Geshi twina DJ Ranjos